Ia mũrĩega. Niĩ ndĩ mũndũ mũkenu mũno mũno mũno. Nĩ ũndũ wanyu gũka kũnyitĩrĩra. Mũthenya ũrĩa ndabangĩte gwĩka igongona rĩrĩ nĩ ndakinyĩte handũ ngakua ngoro na ngauga ndikũrĩka. Kũigua ũguo ngaigua ta itareĩtĩkia, no nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ kũmuona inyuothe mũkĩte nĩ ũndũ wakwa gũka tu kũnyitĩrĩra. Ngauga Ngai wa muoyo amũrathime. Mĩaka 15, kenjaria ma ndirendaga kuga nĩ mĩaka 20, mũtikambie kũndarĩra mĩaka muone ta ndĩ mũkũrũ mũno, no nĩ makĩria kuma rĩrĩa ndambire gũthaka comedy rĩ, ĩtiguo twatũraga na gacaru ũcio ũrona hau, noguo nĩguo akoragwo, ndangĩkira ona mũngĩenda. I think it's more than 15 years ngoretwo thĩinĩ wa industry, na njugaga just like a big river starts as a small stream which at first meanders with no apparent direction but always there heading towards the sea. Ngoretwo kuo rĩmwe mũkanjaga, ndũreĩtĩkia, ndũramenya ũrĩa ũrenda gwĩka, ndũragĩa na idea, ndũrahutia harĩa ho, no ngacokeria Ngai ngatho tondũ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 15 or so Ngai nĩ aranjenjeirie maũndũ thĩinĩ wa mwaka ũmwe. Njokerie Mũthoni wa Kĩrumba ngatho. Ndimũmenyete through Canjamũka, nĩ twoine na Mũthoni kahinda we. Noguo arandora nĩguo andoraga na kũngũma kũingĩ mũno. Actually ndirikanaga ndoka Canjamũka tondũ ndaumĩte ndarutaga wĩra wa creative, ndarutaga rungu rwa mũthuri wĩ harĩa wĩtagwo Gerard Mwangi. Ndaingĩraga wĩra thaa 2 ngauma thaa 4 cia ũtukũ. Rĩu ndoka Canjamũka rĩ, ndaingĩraga wĩra thaa 4, ĩti thaa 4 tũkauma thaa 8. Mathaa maya mangĩ matigara ndiũĩ ũndũ wa gwĩka namo. Ũguo nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩna a lot of free time, na tũgĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ twatigana na Jesu hani. Rĩu nĩ ndekoraga nĩ ndĩrakunda mũno, na Mũthoni nĩ andeithirie mũno, tondũ Mũthoni nĩ anjarĩirie, nĩ angũmire, nĩ anyitire guoko, agĩthiĩ akĩnjuka. Ndarakarĩte. No ndioĩ no kũndeithia wandeithia, ngacokia ngatho mũno. Nĩ njũrũrĩte, gũtirĩ show itarĩ ndeka kameme. Njikĩte kuma breakfast ngeka nginya show cia ũtukũ, no Ngai nĩ oĩ atĩ Canjamũka nĩho njata yakwa ĩgakanĩra. Ũguo ona ni ndioĩ, ngacokia ngatho mũno nĩ ũndũ waku. Nĩũĩ nĩũĩ ũrĩa tũgĩtwaranaga na hau kando. Ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ waku. Thank you very much. Nĩ ũtũkũmĩte, ũgatũthondeka, and thank you very much. Na mafans akwa, no nyende na inyuĩ kũmũcokeria ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa kũrũgama na niĩ. Ti raithi, na ndanarumwo mũno social media. Ndirikanaga hĩndĩ ndekaga show ya ũtukũ, ndanyitagĩrĩra Kĩengei hĩndĩ mekaga show ya ũtukũ magocima, nĩ ndokaga ndarumagwo ma. Arabu hĩndĩ ĩyo ndaragia na gathauti, ndiemenyete, ndaragia na gathauti, njĩtagwo Gathemba na ũmũthĩ tuoka macemeni. Andũ maingĩraga kwanza 20014 nĩ gatũ kau ke hau nĩ kehere, nginya arata akwa magahingũra ngurubu ya kuga njeherio show ĩyo. Ndaingĩraga, ndirikana ndaingĩra ngerwo atĩrĩrĩ, ndũkagerie, ndũkagerie gũthoma comments, ndũkagerie kũrora messages, ona thimũ yaku tigana nayo, tondũ no nĩ ũgũkua ngoro. Sio easy na si rahisi. O tondũ ngũhota gũkenia andũ othe, kwĩna mũndũ ũmwe tu gatagatĩ-inĩ ka andũ waragia tu kĩũndũ gĩgũtũma ngoro yaku ĩthiĩ thĩ, ũkaigua ũru. But it has been a journey, nĩ gathabarĩ. Ngai nĩ atũteithĩtie, agathiĩ agĩtũheaga ũgĩ. Rĩmwe nĩ ndĩroraga comedy ndekaga tene, ndacirora thaa ici ngona nĩ wana ndekaga hĩndĩ ĩyo, tondũ ũrĩa hakiri irathiĩ ikũrĩte na wonere waku wa maũndũ. So nĩ ũroraga maũndũ wekaga tene ũkona, ingĩona ti Kristo, no kuona weciragia wĩ sawa hĩndĩ ĩyo, but you are not. So niĩ ngoro yakwa nĩ ĩkenete mũno, nganyiha nginya kambuni iria cinjĩtĩkĩtie, Pastor Beth, Moses Kuria, yani inyuothe na njĩra nguhĩ reke njuge nĩ ngenete nĩ ũndũ wanyu gũka kũnyitĩrĩra. He gĩthaa gĩgũkinyĩte ndahũrĩra mũndũ ndamũria atĩrĩ, kũrĩ andũ? Hakiri ciakwa cikũnjĩra gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũkĩte, ngũkuĩte ngoro. Ndacoka ũrũ nĩ cai kana Pastor Beth nĩ arathondekeire, nĩ arandumithĩirie nguo, no mũbuto ũrĩa arandumithĩirie tũgeririe kũwĩkĩra warema. Ndathiĩ handũ ndahũra mbica, Mũthoni ahũrĩra thimũ anjĩra nonire nguo, ndamwĩra ĩ hena cio ndũmĩirwo nĩ Pastor Beth, ta hũra mbica nyone. Ndahũra mbica ndamũtũmĩra. Aja ndũngĩkĩra icio. Thiĩ handũ uge mũbuto ũcio ũnyihio. Ũnyihĩrio hau magũrũ-inĩ mũbuto ũyũ mũbuto ũhana atĩa? Rĩu bindirwo gũkĩgũra ũngĩ nĩkĩo njereirwo. Tũgũrire ũngĩ Pastor Beth. Nĩ ũraugĩte mũbuto ũcio kana nĩ niĩ? Ndũnanyita measurement. Ĩĩ, icio nguo icio kũndũmĩire ciraiganĩra ciamani ũcio. Mũbuto guo mwenyewe ũrakĩhumbĩra kĩratũ haha thĩ ũkĩigana gũkũ nginya gũkũ. Ũcio nĩ cai. Na wa rũciũ. So ndiũ ũrĩa ingiuga nĩ may God bless you all. Asante. Asante. Abundantly. Nĩ ũndũ tu wa gũka kũnyitĩrĩra. Niĩ ndirĩ ndeka ndirĩ ndeka event. Ĩno nĩyo event yakwa ya mbere gwĩka. Na nĩ ndĩrakuaga ngoro, no ndĩrenda kuga Ngai amũrathime. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kũmwĩra, ndingĩhota kũmũcokeria ngatho o mũndũ o mũndũ. No we wĩ online, we wĩ haha, Ngai wa muoyo amũrathime. Na ũngĩgakorwo na ũndũ waku, onokorwo ndigoka, Ngai wa matu-inĩ agatũma ũgokĩrwo ũndũ ũcio waku nĩ ũndũ tu wa gũka kũnyitĩrĩra. Amen. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ kĩambĩrĩria kĩega, njuge haha mũico tondũ Moses Kuria nĩ auga rĩu kĩoneki kĩrĩa ndĩrarĩ nakĩo rĩ, ona ndiramwĩrĩte no nĩkĩo oka gũ-support gĩa gwĩka comedy club. Ndĩrabangaga gũthiĩ mashinani tondũ oho hena kambuni ĩroka on board onayo ĩrĩ matrainaga, ĩrĩ trainaga wasanii nĩgetha makahota kwĩ manage nginya na mbeca ciao nĩgetha mũndũ akĩnyita tũindo through art ndũgae gũtũmĩra ũru. Ũguo thank you very much Muhesh nĩ ũndũ wa gũthiĩ wĩ thĩinĩ wa roho, tondũ ũcio uma thĩinĩ wa roho biũ. Thank you. Thank you very much. God bless you. Thank you. God bless you. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Amen. Thank you. Nĩ ithaa rĩa cai. Ũka, ũka kamũrigo. Ũka kamũrigo. Tarora. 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 Tamba ũtige DJ. Tamba ũtige DJ. Ndĩrenda muone, ndĩrenda muone wendo. Ũka haha chef. Nĩ wega rĩmwe tũkaroraga maũndũ, ĩtiguo? Ũmũthĩ rĩ, ũmũthĩ kuma na magongona merĩ gũkũ. Rĩa mũndũ ũgwĩtwo Stanley Njoroge, na nĩwe ũĩkaine ta Kamũrigo. Agũkũ igana igana. Mheshimiwa Moses Kuria. Na o ta ũrĩa gũkĩrĩ, nĩ atĩ na kũrĩa gũtinagĩra mũno. No mũthuri ũyũ, rĩrĩa onire ũrĩa gwake gũikaire, arĩkia okire aikara haha igongona-inĩ rĩrĩ. Na githĩ ndeka wega? We, nĩ inyuĩ ndĩroria, githĩ ndeka wega? Na nĩ ũyũ nake nĩ akoretwo akĩgerera ihinda iritũ mũno. Nĩ mũini witũ wa tene, ũngĩigua agĩkũngũĩra mĩaka mĩrongo ĩtatũ. 30 years. Na nĩ atũinĩire nyĩmbo nyingĩ mũno. Na niĩ Mheshimiwa Moses Kuria, no ngũhoe. Aini aya aitũ, kwanja arĩa a gatene, tiga ona a ndaci, ona aya a gospel. Nĩ ũkoraga mũini ena rĩtwa inene, no tondũ ta rĩu ũngĩũria kairĩtu ta gaka getagwo Victoria Waititũ gaka, nĩ ũyũ ũyũ? Nĩ ũmũĩ? Wamũmenyire rĩ? Wĩna mĩaka igana kuma waciarwo? Njĩra tu openly. Ĩĩ. Kena mĩaka 26 kuma gaciarwo na nĩ content creator. No ũyũ agũkũngũagĩra mĩaka mĩrongo igana ĩtatũ. Niĩ no ndĩmwĩhoe waziri. Rĩu igongona rĩake ũmũthĩ rĩtinoka wega. Ngai angĩteithia tũbange mũthenya ũngĩ. Na tarora Baby Top nĩ agũikĩria kĩndũ. Amũikĩria cigana? Ngai tarora ma. Baby Top Ngai arokũrathima. Ma nĩ arũgama nake na ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 50,000. Nake Moses Kuria tondũ weka wega nĩwe weka atĩa? Nake Moses Kuria nĩ arũgama nake na 50,000. Cigana? Tarora Mwai. Nake Mwai Mwangi wa Ate? Paris. Paris kũu ndingĩkũmenya. Mwangi wa Paris. Endagia njohi. Nake nĩ amuongerera ciringi 5,000. Icio icio githĩ ti 105? Eh? Ĩni chef, nĩ njũĩ ndũngĩrakara igongona rĩake marĩtinoka wega mwena ũrĩa ona angĩthoma namba yake rĩ. Yes, no problem. Ĩkĩrwo hau rĩ, citingĩninanĩra nyeki kana itiguo. Ta rĩu ngiri icio 105 macitiuma ciaku, ciuma cioyũ na Ngai amũruta Blue Springs ya mwena ũrĩa amũrehe haha nĩgetha andũ mamũtuĩkĩre kĩrathimo. Rĩu agĩtũinĩra rĩ, namba yake yekĩrwo hau rĩ, nao andũ aya mangĩmũtuĩkĩra kĩrathimo. Ĩni chef, kũgwatĩria ũyũ mũcumarĩ nĩkuo gũgũtũma mirioni icio 4 waheo nĩ Moses Kuria ciongerereke ciũke 8, tondũ kũgwatĩria mũndũ mũcumaa gũtihoragia waku, gũtũmaga ũtheri wongerereke. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene, na gĩtĩo kĩnene, na gĩtĩo kĩnene, ũgeithia andũ aya ona ũtanamba kũina. Ĩĩ, thengiũ, thengiũ nĩ kũmũrathima, thengiũ kĩomboyo. Ona andũ aya othe nĩ makũrutĩte chef, na ndĩrakwa nĩ kũrĩkia tũkũrĩkagia nĩkĩo mũini nĩwe heaga e wa mũico. Ona mũndũ wĩ gũkũ ũngĩigua he kĩndũ akwenda kũhe Stanley Njoroge, no tũnyitanĩrie magongona mau mau mauma merĩ kana itiguo, tondũ rĩu rĩ kũrĩa gwake gũtiuma kwega na kũhĩtia mũno rĩ. Moses, niĩ nĩ ndĩrarĩ MC kweri. Rĩu niĩ rĩ, rĩu niĩ ndĩmwĩrire atĩrĩ, reke twethe mũndũ ũngĩ haha aikare arĩa moka rĩ mako akoya kĩrĩa meka atĩa moka thiĩ nyitĩrĩre gathemba, na nĩkĩo gĩkĩ kĩratũma wone atĩ o irio ũngĩareherwo kũrĩa andũ nĩ marakũrathima ũguo. Na gĩtĩo kĩnene tũgwĩkĩra namba yake hau, mũndũ ũkũigua nĩ akwenda kũmũrathima amũrathime nake he namba ya thimũ. Andũ no marakũrathima. O 722 532 kuma ũkĩrĩnyaga. Tarora chef. 900. Tarora tawa waku. Ũi, 0722 ũyũ ũyũ Moses Kuria akũnengera 50,000. Amen, amen, Ĩni, Ngai amen. arokũrathima, Ngai akũrathime bless mũno. you, God Waziri. bless you, God bless God bless you. you. Tarora, ĩĩ, tarora mwai witũ. 0722 Mwai kwĩ hĩndĩ ndarĩ na gakari kangiaga 532 mũno. 900. Kwĩ hĩndĩ ndarĩ na gakari kangiaga mũno mwai, na nĩ Amen. angombithagia Thank you. spare. God bless you. God bless you so much. Ngai. Hallelujah. Ĩĩ, nĩ biũ. Amen. Harĩa Charina ũyũ angombithagia spare harĩa Charina mĩaka 10 mĩthiru, gakari 532 kangiaga mũno. Ngai 900. arogũtũria mũno mwai. Iye, ĩni ũkai, ũkai tũrathime Stanley Njoroge. 07 22 0722 532 532 900. 900. 0722 Cokera namba hĩndĩ ĩngĩ. 0722 0722 532 532 900. 900. Stanley Njoroge. Stanley Njoroge, Stanley Stanley Njoroge. Njoroge. Tarora nginya Pastor Beth enda gũkũrathima, chairman ũka ũrathime Njoroge. Amen, amen, hutagia amen. rwĩmbo rwaku na kanua hanini. O magĩkũheaga botiga hanini, hutia na kanua. Kamũrigo nĩ kamehia ũcio mũrata nake nĩ Jesu. Pastor Ben. Wangorire nĩ Oi, Grace wa Samila. mũgwĩre nĩ mũrigo Ciringi ngiri. akĩnjaũra wũi wũi ngũgĩkatea na ũyũ nĩ mũki wa ngoma nakuo kũrĩa nĩ ikenero he mũkuru ũteringĩka. Asante. Ai, ai, Rĩu ai, DJ ai. ĩkĩra. Na inyuĩ mũrĩ online, ngoja kidogo, na inyuĩ mũrĩ online, ona angĩkorwo nĩ 100, ũyũ tũngĩmũhe mũndũ 100 rĩmwe rĩmwe, inyuĩ ithuothe tũratwĩrorera, rehe thimũ yaku, nĩ ndĩrenda gũikara nayo haha. Ona akorwo nĩ 100 rĩmwe, ndĩrenda twĩke ga challenge ka 100 rĩmwe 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 rĩmwe, tondũ igongona rĩake mwena ũrĩa rĩtinoka wega, Parkson. Yes. Ona ĩni ona we tarora. Yes. Tarora na Ngai chef gathemba amũrathime. onake nĩ akũhe Ngai kĩndũ. amũrathime mũno. Ini Ĩĩ. Ngai arokũrathima. Amen, Ndĩrenda rĩu na amen. gĩtĩo na inyuĩ mũratwĩrorera online, tondũ igongona mwena ũrĩa nĩ rĩathũka piũ, tondũ andũ othe mokire gũkũ na nginya mwena igongona ona nĩreke thiĩ kũu andũ othe mekire atĩa mathire, tondũ matiamenyete nĩ mũthenya ũmwe mabangire mũthenya ũkĩringana nawe. Mũhe kĩrĩa wĩ nakĩo na Ngai nĩ egũkũrathima. Namba ya thimũ nĩ 0722 5